Urumwe wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ukionekana kuigwo hatĩka-inĩ, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka makiaga kuonana ruheni igũrũ rĩgiĩ itua rĩa gũtabania mĩario na thirikari. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ acenjetie mũrũgamo wake akihinyĩrĩria no nginya mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano mathikĩrĩrio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Raila endekithitie mbere ya mĩario o yothe ĩtabanĩtio no nginya arĩa othe mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano marĩhwo, macira mothe makonainie na MIRURUNGANO MATEYANIRIO, aria othe manyitĩtwo mĩgwate kana makahingĩrwo njera-inĩ marekererio. Oho kĩhonia kĩa mateta ma arigitani na arutani a junior secondary gĩethwo, mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHIF ũteyanĩrio na mũbango wa NHIF ũthiĩ na mbere, na oho maabitha arĩa mahũthĩrire hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ mahingũrĩrwo thitango. Kũringana na Raila, maya mothe mangĩhingio, mĩario no ĩthiĩ na mbere, akĩendekithia andũ kuma ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ, thirikari, ikundi cia kĩndini, arigitani, mawakiri na arutani gatagatĩ kangĩ makuruhanio mĩario-inĩ ĩno. Gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere gũteyanĩria methugunda o mothe ma kũingĩra ũiguano-inĩ na thirikari, akiuga arĩa makoretwo na mĩario na thirikari mareka ũguo ta andũ kĩũmbe no ti handũ ha ngwatanĩro ya Azimio. It will be, in my view, terrible on our part if we are just to assume that we never lost anybody, we go and shake hands with the government and do whatever. We will be sacrificing our youth. If the president is protecting killers, then how is he going to protect Kenyans? He should first begin with those who have been killed, and then he can assure Kenyans of any protection. Kalonzo akinyĩrĩirie kũingĩra mĩario-inĩ na thirikari nĩguo kũnyanĩra mbeũ njĩthĩ, akĩendekithia mũtongoria wa bũrũri na arĩa marĩ thirikari-inĩ yake meyeherie wabici-inĩ. And we made it clear, if anybody was tempted to join Ruto's government, they were doing it as themselves, individuals, but not on behalf of, Azimio la Umoja or supported in that effort by Azimio la Umoja. We could consider something like transitional government of national unity, where everybody comes down, they resign their positions, and then we can then talk of transition. All right? We can talk of transition. That's what we are saying. Hamwe noguo, Senator wa Makueni Dan Manzo ni amenereirie maminista ya President Ruto Eriga Kwamura agikuruhania aingĩ ao na ungumania na uhahami wa indo cia mũingĩ, agĩkũrana gĩbarũa kĩritũ kĩa ambunge gĩa kũmagereka kabirũ. I just want to ask him, how is the House going to vet people who are known suspected criminals and who are known to have looted the country to the knees? How is Parliament going to vet these people? I can assure him that the National Assembly is now scared of being wrongful again to the country. And I want to assure him that although he's pretending that he is going to protect the country, the supreme power belongs to the people of Kenya. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi Owachege.